Guthuka kwa mabarabara, wagi wa maĩ matheru na thitima nĩ imwe cia tabarĩra iria ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere na makĩria harĩ waki wa manyũmba ma thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu mũnene wa manyũmba ma gũikara. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya waki wa manyũmba ya Kamuthi Housing Cooperative Harrison Murakaru, ũrĩa augĩte mũingĩ wĩna wendi wa gwaka manyũmba mao ma gũikara, no ĩndĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũkagirĩrĩria na ũguo kũria thirikari gũthaitĩra thĩna ũyũ. We do not have the major infrastructure connecting our places to the towns that are maybe nearby. When I talk of major infrastructure, I'm looking at things like roads. Oho nĩ ũrĩtie thirikari kũnyitana na kambuni cia andũ kĩũmbe cia waki wa manyũmba, amu kambuni icio irĩ na ataramu na mĩtambo ĩrĩa ĩrabatarania waki-inĩ wa manyũmba macio na thogora wa thĩ. Mbia ciĩna Kenyans. Tũnginya tũhoe mbia kuma na nja. Mbia iria tũretha ciĩna andũ aitũ gũkũ. Tondũ andũ acio mangĩhingũrwo mĩena ĩyo mĩaka ĩyo na mahingũrwo bara icio, mekererwo maĩ kũndũ ta kũu, thirikari ndĩgũbatara gũtinda ona ĩgĩetha mbia na nja. Waki wa manyũmba ma thogora wa thĩ marĩa megũthaitĩra ũnyihu wa cikaro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe gĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri itĩna rĩake rĩa mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.